104.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Tugethathaũra magathiti. Thaicũguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatatũ maya nĩmo megathĩti-inĩ. Ino gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo na irauga ciugo ici. Raila Odinga aachana na siasa za Kenya akipata au akikosa AUC. Kenya Power itatue ukosefu wa umeme mjini Rongo kila mara. Tabia nchi, mashamba makubwa yaliyo wazi yapandwe miti. Magavana wamekosa mikakati kulinda mafanikio ya ugatuzi. Serikali iendelee kupunguza hata zaidi matumizi kwa Wakenya. Tunaomboleza kifo cha mja wa taaluma. Kwa heri Jagina Henry Chakava. Vituko na vurumai. Brian Shira akizikwa Kiambu. Wahuni wajeruhiwa katika kisa huku ubomozi wa makazi. Mwanamume ajitoa uhai kwa kujiteketeza Kitengela. Polisi wachunguza vifo vya wawili mtaani Nairobi. Hitilafu ya NHIF kukosa pesa ya tesa maelfu ya wagonjwa Nairobi. Unyanyapaa ni kizingiti kwa wanaougua TB Pokot. Wapokonywa magari waliopata kwa pesa chafu Nairobi. Serikali yasisitiza zabuni ya mashirika ya umma kukata matumizi. Jaka Kimba afichua sababu ya kutema ODM na kujiunga na UDA. Viongozi wa dini la Laikipia walalamikia ujangili na mauaji. Buriani Rita Tinina. Serikali yaahidi msaada kwa familia za waliokufa kwenye msitu Shakahola. Koti yaamuru mjukuu wa Moi akamatwe na kukwepa vikao vya koti Nakuru. Linturi akana kuwepo mbolea bandia madukani. No uhoro hetwa wari gatheti ino ni uhoro rakario uria makaunti maitu matwikite itumiro cia ihaki kuria mbeca na kuheta utonga wa Mukenya matari natha nekadi kwa mapango ya hongo nchini ya angaziwa. Hongo Nyamira ndio baba yao. Ufisadi. Ikiwa unataka huduma aina yote katika serikali ya kitaifa na kaunti ya Nyamira, Baringo, Siaya, Bungoma, Turkana, Pokot Magharibi, Samburu, Nandi, Kakamega na Kisumu, jiandae kutoa hongo. Huu ni ufichuzi wa ripoti ya hivi punde ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusu kiwango na athari za ufisadi nchini. Tume ya maadili ya kupambana na ufisadi yafichua kwenye ripoti kaunti utoaji hongo umekolea. Haya, rugano rwa maundu megie ungumania na maundu megie mahaki roro nĩ ruo rwĩ ngathĩti-inĩ ciothe. Nĩ ruo rugano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, nĩ ruo rugano rwĩ karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya The Standard, na noguo rugano rũrĩa rũtongoretie karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya Daily Nation, rugano rũrũ rwa page 1 headline ĩkahana na ciugo ciothe: A nation of bribes, bũrũri wa mahaki, bũrũri wa ngukumio, bũrũri wa mũrĩano, nginya motungata ma bata heo tarutete ihaki ni undu wake hakuigwa nginya andu aria makoragwo magithie gwetha irio cia thairira. Uyu ni mundu muhutu, mundu tari na kindu, mundu tari na mbeca cia gukorwa agithie gwicariria irio, athie gwetha irio cia thairira, no ndangiheo nginya irio cia thairira atarutete mahaki. Giki ni kiundu gia kieha muno, kiundu kiria kironania maundu maya ni guthie marathie na mbere na kuongerereka. Ino ni riboti yarutitwo ni kamiti ya kurana ciiko cia ngukumio, na uthuthuria uyu konania ona mbeca iria irarutwo mahaki tene koragwo atia gareto mbeca tunini kitu kidogo, no mbeca iria irarutwo ta mahaki, mbeca ici ni kuongerereka ciongererekeire na makiria ma maita meri, tondu average kaida kanariho miaka ta iri mihituku kurarutagwo average ya ciringi 6,800 ta mahaki. Muthenya wa umuthi kurarutwo makiria ma ciringi 11,600. Maundu maria mangituma urute mahaki kana motungata maria utangiheo urute mahaki magataririo ni ngathĩti ici cieri. Nayo ngathĩti ya The Standard ikoiga aria makoretwo magitwarithia mahaki maya muno na mbere ni aruti a wĩra a gĩthirikari. Aya ni aria wathie wabici cia gĩthirikari gukorwo getha utungata ndũngĩrorwo ni mundu na ndũngĩarĩrio utarutĩte mahaki.
koguo andu aingi magagikora no muhaka makorwo makiruta mahaki ni kuri aria angi nao mendaga kuruta mahaki nigetha makirorwo na ritho ria tha angi makenda kuruta mahaki nigetha maundu mao macoke gutuika ni mahanyukio ndeto icio cia mahaki nicio ndeto irarikirio na igacoka igataririo na njira ndikiru muno ni ngatheti ciothe muthenya uyu wa umuthi na ngwambiriria na gatheti ya The Standard koguo gatheti umuthi maundu maingi magaikorwo ni maringanite gatheti ya The Standard gatheti nero iga Kenya ni utuikite bururi uhana tare wa mahaki ungumania Kenya ni uroneka ni kuongerereka wongererekete na ungumania ukongerereka na njira nene riu ni kuroneka ono ukienda utungata wa bata ta utungata wa ugima wa mwiri utungata wa gwikirirwo kana kuheo maundu ta mamai kuheo irio nginya cia thairira maundu macio mothe Kenya ndungiheo na angikoni ukwamukira utungata ta ucio we no nginya urute mahaki riu ona guthukia muno maruta ma kigina kia haki ni kuroneka ni mongerereka ni kuongerereka mongererekete tene kwarutagwo kiria gitagwo kitu kidogo thiko ici ti kitu kidogo ni kitu kikubwa kuratuika mbeca iria kuretwo ikirutwo ta mahaki mbeca ici ni kuongerereka ciongererekeire na gikiro gia 70%. Kamiti ya kurana ciiko cia ngukumio kamiti ya ICC roiga average ya ihaki mwaka wa 2022 yari ciringi 3,800 riu mbeca ici kuongerereka average ya ihaki mwaka uyu turi ni ciringi 11,600. ICC ni roiga ati undu uyu ni uronania wega ati afitha githirikari riu ni mamenyerete mahaki biu na ati na riu ni maroneka ni maretia mahaki gutari gwitigira matirehitha magikorora maitho gugwitia mahaki ati nigetha makuhe utungata na oho gaka ni kaundu karonania ati onao a Kenya riu ni mamenyerete ati no nginya ukorwo kiruta mahaki nigetha utungatirwo wabici-ini cia githirikari riu uheani na mwamukiri wa mahaki urorete gutuika tari o kiundu gia kawaida miturire-ini ya Kenya ti andu aingi marathi wabici-ini cia githirikari mehokete ati mekuheo utungata orogu hatari mahaki andu aingi marathi mehotorete makimenyaga no maricoka gwitio tubeca nigetha magitungatirwo riboti ino igi ikiro cia ngukumio Kenya ni orotete Ministry ya Interior na ruhonge rwa borithi kuratuika o undume na Department cia ugima wa mwiri guku nikuo kuratuika ni kwihu muno guoka ni horo wa uheani mahaki na maundu megie ngukumio na Kenya morio mathina maria manene muno magomeire bururi uyu a Kenya ni maragwetete na makoiga ungumania nikio kiundu gia kana undu wa mbere ni uriku undu wa mbere uria maketie muingi wa bururi wa Kenya ni ngarama nene ya muturire gaka ni kaundu karia gatongoretie a Kenya ni maragwetete thina uria munene umagomeire kana matirikite ni uhoro wa ngarama nene ya muturire wa kere ni uhoro wigi wagi wa mawira wa gatatu ni ukia munene na ukia munene guko bururi ni ukoneka ni uthiete na mbere na kuneneha na kiundu gike kia ngukumio a Kenya ni maragwetete gikiundu gia kana ni kuratuika ati ukienda utungata wa githirikari no mwaka urute ihaki na 34% ya Kenya ni maroiga ati ni metirio mahaki ndira mathiete gwetha kana mathiete wabici-ini cia githirikari makienda gutungatwo na haria acio gikiro gia 34% 28% ni maroiga nima metio ni macokire kuheana mahaki nigetha macoke gutungatirwo uthuthuria-ini uyu 47% ya andu ni moigire ati kuria kuri muno na maundu maya ma ngukumio ni Ministry ya Interior ya kere ni Ministry ya ugima wa mwiri ino ina gikiro gia 13.2% na ya gatatu ni Department kana tuge Ministry ya Transport na cihoge cia githirikari kuria ungumania wihiriirie muno gatheti ni gataririe kuiga ni ruhonge rwa borithi ruru niruo runyitirire na bemwe guku ungumania wigikiro-ini gia 60.6%, Department ya Immigration 4.4%, na kuria kuheanagirwo ibandi guku nakuo ni kungi kwihiriirie maundu megie uruti wa mahaki kurugameire gikiro gia 4%. Kuria county-ini kuria kuru muno ni Department cia ugima wa mwiri na cia Transport o ndume na Department cia wonjoria ukienda utungata wa maundu macio kuria gikiro-ini gia county maundu ma mahaki no nginyagia makorwo makiariririo no riu ningi kuria ungumania kuratuika urahuha mirori ni ona gukiragwo borithi ati ni ungumania borithi ya traffic kuratuika thiini wa ruhonge rwa borithi nio makoragwo mena ungumania uria munene muno macoketwo ni aria metagwo regular police kana borithi ya kawaida kungi andu maretio mahaki manene ni hindi andu marageria kwandikithia biashara wathie ukienda kwandikithia biashara njeru ni uretio haki nene ukienda wira na muno andu aria makoretwo magietha wira wa walimu nigetha makorwo makiandikwo ni kamiti ya walimu kamiti ya TSC acio ni andu angi maretio mahaki matungu no riu undu uria uratuonia ati uyu ni thina uthiete na mbere na kwihiriria ni ati nginya ukienda irio cia thairira ni urathi ugetio mahaki aya ni a Kenya matari na wiki ni a Kenya athini na nikio waigua ati ni marathi gwetha irio cia thairira no matingiheo irio icio cia thairira matari na mahaki gitumi kinene kia ungumania ni mukoroko munene wa abitha aria makoragwo magitungatira muingi no ningi andu no mararuta mahaki nigetha maundu mao macoke gutuika ni mahanyukio na aria angi ni mararuta mahaki nigetha marugio na marorwo na ritho ria tha na maundu ta megi uheani
wa tenda macio nĩ maũndũ marutagĩrwo mahaki nĩgetha ona ũtakinyanĩire waheana ihaki gũgĩcoke gũtuĩka atĩ we nĩwe waheo tenda na mũno tenda cia gĩthirikari. Honge-inĩ iria nacio kũratuĩka mahaki maretio na makarutwo mbeca nyingĩ nĩ honge ici. Rũhonge rwa NTSA gũkũ average ya ihaki nĩ ciringi 81,800 magoti-inĩ. Ihaki wĩharĩrie kũruta rĩa gatagatĩ ga ciringi kana tuge average nĩ ciringi 49,600. Rũhonge-inĩ rwa KEBS average ya mahaki nĩ ciringi 40,000. Wabici cia county kũrarutwo mahaki ma average ciringi 26,200. Na ũkĩenda thitima kũrĩa gwa Kenya Power mahaki mararutwo ma ciringi 23,700. Guoka nĩ counties iria njehu muno guoka nĩ unene wa mahaki kũrĩa mahaki mararutwo me mbeca nyingĩ. Na mbemwe nĩ West Pokot gũkũ average ya ihaki nĩ ciringi 56,600. Nairobi nĩ ya kerĩ average ya ihaki nĩ ciringi 37,600. Murang'a na Baithatu ciringi 18,300. Icio nĩcio tatu bora. Guoka nĩ county iria mahaki maretio mema mbeca nyingĩ muno. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Maũndũ ma wĩhoti wa kĩbũrũri, maũndũ ma irio, gaka nĩ kaũndũ President William Ruto anagweta muno na nĩ ũkũririkana ona akĩrũgũria mũbango wa mĩaka 5 yũkĩte, mũbango wa gĩthirikari, kaũndũ arekĩte kiumia gĩthiru. President no aragwetete maũndũ megiĩ ngirigaca na koiga sector ĩno ya ngirigaca nĩ gũgĩkorwo ĩkĩrorwo na ĩgĩkĩrĩrwo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha maũndũ maya ma wĩhoti wa irio macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. President hĩndĩ ĩyo no ĩgĩte atĩ mũbango ũyũ wakinyanĩra arĩmi mahũthĩra tuge inputs kana mahũthĩra indo ta fertilizer na mbegũ iria ciagĩrĩire. President nĩoigĩte kaũndũ gaka nĩ gekũgacĩrithia maũndũ megiĩ magetha. Na President nĩoigĩte atĩ hena itanya rĩa kuongerera magetha ma mbembe nginyagia mĩhuko milioni 50 tũgĩkinyia mwaka wa 2028 kuma mĩhuko milioni 34 ũrĩa kana ĩrĩa ĩkuo mwaka-inĩ wa 2023. Oho thirikari nĩrenda gwĩka maũndũ nĩgetha magetha ma mũcere mongerereke makinye tani 100,000 kuma tani 1,199,299 na magetha ma macani namo mongerereke kuma tani 535,035 nginyagia 745,045. Thirikari ya Kenya nĩ hũthagĩra ciringi bilioni 500 na maũndũ megiĩ ũgũri wa irio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. No rĩu ĩno mĩbango yothe ona waigua ĩkĩario ngathĩti ĩno raiga yahota kwaga gũkinyanĩra na mĩbango ĩno yahota kũharagana oro ũguo. Ngathĩti ĩroiga mĩbango nĩ yahota kũharagana oro ũguo nĩ ũndũ wa gĩcanjama gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩratuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩ bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Gwatuĩka ona kumwe ti bataraitha ĩrendio ĩhana tarĩ bataraitha no nĩ maũndũ fake. Ona mbegũ cia kwanda nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ikoretwo ikĩendio mbegũ fake kana mbegũ itakinyanĩire. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩa tũngiuga nĩ ihinda rĩũru biũ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo mũrĩmi arahanda tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩna ũyũ kũratuĩka ti handũ hamwe nĩ thĩna ũkoretwo wĩ guothe bũrũri-inĩ. Kũmwe arĩmi nĩ kũratuĩka magũra bataraitha nĩ marakora nĩ tĩri na magakora mahiga na arĩmi angĩ nĩ maroiga atĩ magũrĩte bataraitha ĩno na matimenya nĩ bataraitha fake. Koguo he bataraitha ĩhana tarĩ bataraitha ya biũ na arĩmi makagũra na makahũthĩra no marĩkia kũmĩhũthĩra mĩgũnda-inĩ kũratuĩka mĩgũnda ĩgathũka biũ na irio ikoma handũ ha gũkorwo ikĩgacĩra mbegũ ciao igacoka gũtuĩka nĩ cioma. Nĩ kuonania kĩrĩa mahanda nakĩo ti bataraitha nĩ thumu wa gũthũkia tĩri. Rĩu thĩna nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩha tondũ arĩmi aingĩ nao nĩ kũratuĩka nĩ makoretwo makĩenderio mbegũ fake iria kũratuĩka ona mahanda itiramera. No rĩu kwĩna kĩringa tondũ arĩmi aingĩ nĩ maroiga atĩ marenderio bataraitha ĩno ĩrĩa nĩ fake na marenderio rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari, rũhonge rwa irio nyũmũ rũrĩa rwĩtagwo rwa NCPB. Fred Gumo ũrĩa warĩ MP wa Westlands nĩ aragwetete akoiga kũmwe atĩ arĩmi marekora makĩenderio tĩri na makĩenderio tĩri ũyũ nĩ rũhonge o rũrũ rwa gĩthirikari rwa NCPB. Mũngano wa gĩsiasa wa Azimio nĩ ũraiga mũrigo ũyũ wothe haha ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio Minister wa ngirigaca Muthee Kiengei. Gĩcanjama gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia bataraitha yothe ĩrĩa ĩrendio kana ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Ken Chemicals Limited tondũ atĩ bataraitha ĩyo ndĩkinyanĩirie ikĩro. No nake Sifuna senator wa gũkũ Nairobi nĩ aroiga President William Ruto nĩwe wĩna mũrigo ũyũ wothe tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Koguo President nĩ abatiĩ gũkorwo akĩyumĩria na gũtarĩria Kenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. No maya magĩthiĩ na mbere Muthee Kiengei akĩaria kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ aroigĩte gũtirĩ bataraitha ya fake ĩrathiĩ na mbere na kwendio. Nĩ
igite gutiri handu hena bataraitha itakinyanĩire ikiro gutiri na maundu ma bataraitha no fake na aracoka roiga nĩ ng'ano cia maheni iraheanwo ona arera arĩmi matigetikire kuhenio ati kwina bataraitha fake no minister agithie na mbere na guthaka siasa icio ruhonge rwa ukinyanĩru wa indo ruhonge rwa KEBS nĩ ruretikira rukoiga nĩ ma kwina bataraitha fake neno nĩ ikoretwo ithoko-inĩ ona KEBS ikoiga ati nĩ irahithũkĩtie mihuko makiria ma 5,800 ya bataraitha fake neno nĩ mihuko irarutĩtwo kuma thito itiganĩte cia ruhonge rũrũ rwa gĩthirikari rwa NCPB ndeto icio cia bataraitha itakinyanĩire ikiro igathie na mbere na gutarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthĩna kĩa arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩgũthiĩ na mbere tondũ mĩario na mandagĩtarĩ na thirikari o rĩngĩ mĩario ĩno nĩ yagĩte gũkinyanĩra mĩario ĩno nĩ ĩragũthira ihiga ndũmĩrĩri ya union ya mandagĩtarĩ ĩretagwo ya KMPDU nĩ ĩroiga atĩ thirikari nĩyo ĩratũma Kenya mathiĩ na mbere na gũthĩnĩka tondũ atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi wa kũnina ndũgamano ici ciothe KMPDU nĩ ĩroiga atĩ thirikari nĩ ĩtiganĩirie mĩario kana thirikari nĩ yehereire mĩario ũguo thirikari ndĩrenda ndũgamano na ngarari iria cio icoke gũtuĩka nĩ igũtuithanio ndũgamano nacio igathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mũno tondũ kanjũ ya magavana nĩ ĩrutĩire mandagĩtarĩ marĩa me mũgomo-inĩ mũkana nĩ marerwo macoke wĩra kana moerwo makinya marĩa mangĩoneka magĩrĩire na makinya marĩa mangĩkorwo magĩrĩire mamwe nĩ makũbutwo wĩra mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ no ũrathiĩ na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ wĩ thikũ ya 16 na mandagĩtarĩ maroiga matigũcoka wĩra nginya hĩndĩ ya ũiguano wa CBA wa mwaka wa 2017 ũrĩcoka gũtuĩka nĩ wekĩrĩrwo nĩ marĩ na mateta maingĩ na maroiga matacokete wĩra mateta macio mothe mabe gũtuĩka nĩ gũthuthurio na macoke mahanyũkio maũndũ marĩa barakĩenda borithi kũrĩa mwena wa Kitengera borithi gũkũ Kitengera nĩ marathuthuria gĩcanjama kĩa ũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arehingĩrire nyũmba na aracoka kwĩmundia mwaki mbere mũndũ ũyũ aretwo Vincent Opone kũratuĩka nĩ arageretie gwĩtheca na kahiũ ka waru na aracoka kana aremwo nĩ gwĩtheca na kahiũ aracoka arehingĩra nyũmba na arakia mwaki na hĩndĩ ĩyo agĩakia mwaki arĩ nyũmba mararĩ na mũirĩtu wa wĩra nowe mũirĩtu wa wĩra nĩ arahotete gwĩthara mũirĩtu ũyũ wa wĩra atambĩte gwĩthara nĩ arageretie mũno gũthaitha mũndũ ũyũ ndakeyũrage ona nĩ aramũthaithĩte nĩgetha atige gwĩtheca na kahiũ no mũirĩtu nĩ araremirwo kũmũiguithia biũ na Opone kũratuĩka arahingũrĩire ngathi ĩraiyũra nyũmba aracoka arahũra kĩbiriti na nyũmba yothe ĩragĩakana mũtumia wa Opone kũratuĩka atĩ ndararĩ kuo maũndũ maya magekĩka tondũ nĩ orĩte o kabere nĩ orĩte mũthenya wa Jumatatũ na orĩte thutha wa kũharana atiorire na ciana ciao igĩrĩ na andũ arĩa makĩũĩ maũndũ maya maroiga aya nĩ andũ matũire mena haranio na no ko gĩkĩ nĩkĩo gĩcanjama kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũndũ ũyũ gwĩcinĩra nyũmba gĩthiĩ na mbere na ngathĩti kĩrĩro kĩa hasira arĩa metagwo ahũri a biacara ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga rĩu hasira arĩa metagwo ahũri a biacara agĩkĩro gĩa thĩ ona agĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ no kũrĩra mararĩra gũkũ Nairobi aya rĩu nĩ maroiga atĩ gũtirĩ wĩra mangĩhota gũkorwo makĩruta nĩ ũndũ wa magoti maritũ na marĩa maroiga nĩ magoti maihera magoti marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari ahũri aya a biacara gũkũ Nairobi nĩo marehire kĩũndũ gĩkĩ gĩacokire gũnyita mũno gĩrĩa gĩtagwo kĩa Hasra Movement na nĩo macokire kũhotithia kĩũndũ gĩkĩ gũkinyanĩra aya ahũri a biacara nĩo marĩ mbere gũkĩrĩra na kũmenereria president wa kabere Uhuru Kenyatta na magicoka kumukirira na njira nene muno aingĩ nĩ moigaga Uhuru athiĩ biũ nĩ tondũ atĩ nĩ athũkangĩtie maũndũ ma biacara na nĩ moigaga ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo makĩagĩra Uhuru Kenyatta ainũka no rĩu ningĩ no mũkayo nĩ kĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ahũri aya a biacara nĩ maroiga atĩ nĩ magathĩkĩirwo magoti mahana tarĩ maihera na magoti maritũ na makoiga nĩ ũndũ wa magoti maya gũtirĩ wĩra ũrarutĩka aya nĩ ahũri a biacara arĩa makoragwo kũrĩa Nyamakĩma angĩ nĩ makoragwo Kirinyaga Road angĩ Du Bois Road no arĩa ningĩ makoragwo Gĩkomba na magakorwo bara ĩtagwo ya River Road rĩu nĩ maroiga atĩ ona nĩ megũgĩkorwo magĩka mĩrũrũngano nĩ maroiga nĩ megwĩka maandamano atĩ tondũ nĩ mongererwo igoti rĩa ũrehi wa indo kuma nja wa bũrũri wa Kenya igoti kũratuĩka mararĩhagio ciringi mirioni 2 nuthu no rĩ mongereirwo igoti rĩrĩ magekĩrĩrwo ciringi ingĩ 500,000 rĩu igoti mararĩhio ciringi mirioni 3 hĩndĩ ĩrĩa maroka na indo iria ci container-inĩ ya futi 40 oho thengia wa igoti rĩrĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũthondeketwo timu ĩretagwo ya kuma abitha honge itiganĩte timu ya abitha honge itiganĩte cia gĩthirikari aya kũratuĩka nĩ maigĩtwo kũrĩa Mombatha na wĩra wa abitha aya nĩ gũthathaũrania mĩrigo yothe yaingĩrio nĩ ahũri aya a biacara nĩgetha ningĩ mĩrigo ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ kũhũrwo igoti rĩu ahũri aya a biacara Nyamakĩma nĩ marakaya makoiga atĩ nĩ magarũrũkĩtwo na magakunyanĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa mateithĩrĩirie moya atĩ maũndũ nĩ kwagĩra makagĩra
aigene maroiga ati maundu ti kwagira magirite maundu ni guthuka mathukite na magathukagia biu mbere ya ithurano. President William Ruto na Deputy President ni maiguithitie ahuria ya biashara uria magathondeka maundu nigetha riera ria biashara ricoke gutuika ni rikwagira. Hindi yo Uhuru Kenyatta ni ari na bara nene ya kurana na indo fake iria ahuria biashara amwe marehaga guko bururi-ini ni kwari na kaundu gaka ga mungururio wa indo iria itekinyaniire ikiro na kaundu gaka ona ko President William Ruto ni agokagirira muno na hindi yo President William Ruto hindi ya gikasi ya Deputy President nyoigaga gaka ni kaundu ga kwagagia ahuria biashara. Chairman wa ahuria ya biashara nyama kimaletwo na Nelson Iroko riu ni aroiga ati uria container magana mugwanja ihatite kuria mwena wa Mombatha tondu ahuria ya biashara ni maremetwo kuriha magoti maya meru makoretwo makigathikirwo ririkana o container ni mongereirwo igoti ria ciringi 500 na uririkane o muthenya container ya ikara kuria poti-ini ni irahurwo marihi mangi ma ciringi 8,000 koguo yathi na mbere na ikara poti-ini o muthenya ni ireyongerera na ciringi 8,000 kuria mwena wa Mombatha. Nidakorwo ndaiga kwina timu ya abitha aria maigitwo nigetha indo cia igira ningi macithuthurie nigetha iguthirwo magoti na ni kuratwika ni abitha kuma ruhonge rwa KRA, ruhonge rwa Anti Counterfeit Authority, Kenya Corporate Board na KEBS aria othe marathathaurania mirigo ya Kenya nigetha iguthwo magoti makiria. Uyu Iroko chairman wa ahuria ya biashara nyama kima ni aroiga ahuria ya biashara ni mathiete hathara ya makiria ma ciringi bilioni 3.5 na ni aroiga aingi riu ni kuhinga marahinga nduka mambirie na kufuta andu mawira no riu nginya kufuta andu mawira ti kuiganu ni nduka marahinga hari magoti maya mothe ndagweta ngathiti ni atarire maundu maingi maratathi ma photocopy hindi wa marehe kuma nja wa bururi wa Kenya ni maragathikirwo igoti ria ciringi 20 o rimu ya maratathi na kuratwika o rimu igacoka igaguthirwo igoti ria ciringi 20 warehe indo ta thimu, laptop na computer ici ciothe iragathikirwo igoti ria gikiro kia 1.5% ya thogora uria ugurite indo icio koguo agiko indo cia kugurite cia ciringi milioni 1 igoti ukagathikirwo ringi ria 1.5% ya thogora ucio. Reke njuke nigetha tukorwo tukirikiria maria megathiti-ini na uririkane ngiukane gukorwo ngikunengereria mbeca twina mutaratara uyu twitaga wa Dumoloto haha turenda wikire ciringi 50 thiini wa M-Pesa paybill number ni 919155. Undu wa fatane ati muthenya wa umuthi waigira kienderio-ini kia maguta gia Shell bururi wi wothe ni kuria maguta maria makoragwo me magikiro kia iguru muno metagwo ma Shell V-Power na maguta maya ugukorwo ukienderio na bei ya kawaida maguta ma Shell V-Power mendagirio na bei ga iguru tondu maguta premium no muthenya wa umuthi ukwenderio na bei ya kawaida ta bei iria yumaga maguta maria mangi metagwo ma unleaded. Koguo igira kienderio-ini kia maguta oro giothe gia Shell no ririkane eno ni offer ya umuthi wi wiki Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Aya roturikia baadaye rwimbo rũrũ rĩngĩ gĩũkare gũkorwo gĩkũnengereria mbeca mũtaratara-inĩ ũyũ witũ wa Dumoloto 919155. Ndoka nigetha turikie maria me ngathiti-ini rucini ruru. Ino nayo ni ngathiti ya Daily Nation. Ungumania Kenya o ringi o ta gugite maundu mothe rugano-ini rwa kana ng'ano-ini cia page 1 ngathiti-ini ni maundu megie ungumania. Koguo ngathiti ono noiga ungumania Kenya utheremete gutherema na Kenya gutiri kindu orona kimwe ungiona kana ungikirwo gutiri utungata ungiheo wa githirikari utarutite ihaki. Ngathiti ino noiga ati Mukenya nigetha andikwo wira ni thirikari araruta average ya ciringi 160 na akienda utungata wa githirikari motungata maya magetiga kwandikwo wira araruta average ya ciringi 11,600. Andu aria maretha passport nao mararuta mahaki ma ciringi 74,400. Whether abstract ya borithi urabatara ukorwo ukihakana na ciringi 20,300. Wenda kwambika cira wa migunda ihaki ni ukuruta tanyihiire ciringi 17,000 na muno wenda tenda ya githirikari haha no nginya ucoke mundu na njira nene kundu kuingi kuratwika ni kurio tau ono kienda gwika maundu mangi ta kuruta mundu thero. Ngathiti ni ratariria maundu macio mothe no nginya kuri gicoka utwika ati no warumwo nacio county
iria ogetio ihaki ihenya guku nikuo mahaki no nginya urute namba imwe ni Busia, namba igiri ni Baringo, namba ithatu ni Nairobi, namba inya ni Machakos, Nakuru, Siaya, Turkana, West Pokot, Samburu, Undume na Kakamega. No guoka ni kuria kuretanio mahaki manene muno, mahaki manene kibesha. Namba imwe ni West Pokot oletio mahaki ma ciringi makiria ma 56,000, namba igiri ni Nairobi mahaki ma makiria ma ciringi 37,000, na kuo Murang'a namba ithatu guku no nginya urute mahaki ma makiria ma ciringi 18,000. Na mahaki maria maingi marutagirwo guku Nairobi, andu a Nairobi nio metagio mahaki muno macoketwo ni andu a West Pokot, Uasin Gishu, ondo mwena kuria mwena wa Kisii na Gerekia, na maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Vaida ya bengi ya Equity guku bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũhiũka hiũkĩte na ĩkahiũka na gĩkĩro gĩa 6.48%, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte nĩ ũndũ wa gĩkĩro kĩa mathirĩ marĩa matangĩrĩhĩka gũkorwo nĩ mongererekeire. Nĩ kũrerwo atĩ mathirĩ marĩa matangĩrĩhwo, non performing loans, maya nĩ mathirĩ matangĩrĩhĩka kana maroneka matikũrĩhĩka. Kũratuĩka gũrĩa gwa bengi ya Equity mathirĩ ta maya nĩ kũrũgama rũgĩte kuma ciringi birioni 15.4 nginyagia makĩria ma ciringi birioni 35. Andũ aingĩ nĩ kũremwo mararemwo nĩ kũrĩha ngombo, kũratuĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩikaire gũkũ bũrũri, na andũ aingĩ mararemwo nĩ ũrĩhi wa ngombo nĩ andũ arĩa mararuta mawĩra thĩinĩ wa real estate, andũ arĩa me thĩinĩ wa maũndũ ma logistics, maũndũ ma ũkui, na ningĩ andũ mararemwo nĩ kũrĩha mathirĩ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ya ũkui ya ũthondeki wa indo. Oho nĩ kũrĩ na wongerereku wa kambuni iria iraremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo tondũ nĩ ciarutire wĩra na thirikari, no thirikari ndĩrĩ yarĩha. Kaũndũ ga pending bills nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩharana gũtahwo tondũ nĩ marutire wĩra na thirikari ndĩrĩ yamarĩha. Maya ningĩ oho nĩ maũndũ maratuonia thĩna mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na thĩna mũnene ũrĩa wĩna ahũri a biacara. No tanyitaga wega vaida ya bengi ĩno ya Equity ĩkĩhiũka gũkũ Kenya, kũrĩa kũngĩ vaida ya bengi ĩno nĩ kuongerereka mũhiano. Vaida ya bengi ĩno kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC nĩ kuongerereka yongererekeire na makĩria ma maita merĩ. Kũrĩa DRC bengi ĩno yathondekete vaida kahinda karĩho mwaka mũhĩtũku ya ciringi birioni 5.8, no vaida ĩno ĩkongerereka na makĩria ma ciringi birioni 12. Vaida ya bengi ĩno ya Equity kũrĩa mwena wa Rwanda nayo nĩ kũrũgerũgĩte kuma ciringi birioni 2.8 nginyagia makĩria ma ciringi birioni 4.2. Rĩu na bengi ĩno ya Equity ngathĩti ĩno ĩnoiga atĩ ĩrehocia mũno harĩ mĩhang'o yao kũrĩa mabũrũri-inĩ ma DRC na bũrũri wa Rwanda, tondũ gũkũ nĩ maratanya wongerereku o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũhiũka marahiũka gũkinyia hau macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane waingĩra kĩenderio-inĩ kĩa maguta